akiregi utumite njuke muno makiria ni tondu ithe ici ithatu ni ikoretwo cire na mathina maria metagwo governance problems na mathio mathina ni maria tukoretwo namo ona kuria gwitu Komothayo na kuria Gititu kuria Nyakiri na ni mathina matumite ithe nyinge ihinge na ni ngucokeria Ngai ngatho tondu guku matihingite ithe ciao. Riu ngukite nigetha njigue kana arimia ni maramenyire ati ni turaheirwo mbeca cia kumateithia macoke mugunda na ni ngwendaga kuigua mawoni mao iguru rigie muigana wa mbeca icio turaheirwo tondu turaheirwo ciringi 40 na turerwo wona twanjiriria gukomba tugicokagia ni ikongerero ikinye ciringi 80 na ni ngwendaga kuigua mawoni ma arimi aya na arimi aingi ni manjira ciringi 40 ni nini. Of course na ni ndoigite ona kuria Ndumberio na minister ni ndiramwiririe arimi maroiga mbeca ciringi 40 ni nini na riu nikio ngwendaga mawoni mao. Na wakeri ni ngwendaga tuiguithanirie na arimi aya ati mitaratara ya kuheo wiyathi wa guthia kahua thini wa Kiambu county no muhaka ikirwo hari arimi maheo wiyathi mathure kuria mundu ekwenda guthira kahua gake tondu turona ta turacokerio kindu gitagwo monopoly ya KPCU na ithuothe twatindiko tutware kahua KPCU ni guguthuka tondu mbeca citu iritahagio ni mundu ataturitie rutha na ni ugwati muno tondu ni twarehire kindu gitagwo coffee liberalization hindi ya Mwai wa Kibaki mwe tugukite tondu bia citu ni turona ni ndie na riu twageria gukinyira gwatuika milioni 10 cia rutirwo gatuika itironeka nikio tugukite na nikio twina uru mwingi uguo. Wakeri twaigwa ciringi 40 tuticionaga twakirigwa atiriri turatuia kahua na thina turacehithia na thina turarimira na thina cia ithukuru ni nyingate meguthie naki gitungienda kambuni iria irahingirwo cia Tropical na iringi na Chachini icokio andu matware kahua kuria mundu ekwenda tondu twagikirwo gikabo kimwe tuguthirira hamwe twaria twekirwo hindi wengi uria ari ugwati kuri ithue na turorete kunya kahua gaka gatemengo na kwakete kwa kariuka wega ukagira mara tukoretwo thini wa urimi wa kahua ni twagite mbeca tureretwo na tukuheo na ciringi 40 na tuticionete riu tukarigwo tugukirora nako ciana cie mucie tutire na kindu gia kumarihira nakio.